Mukana uyu urekereirio ni gavana wa kaunti no James Nyoro akiuga gutire kienderio kia njohi ona kimwe gigwitikirio guthie na mbere na kuhura biashara kaunti-ini ino o nginya riria thirikari nene ikanirira kuhingurwo kwa irabu ciothe guku bururi-ini. Mundu wothe ura operate bar, mundu wothe ura operate wines and spirit ahinge kuma umuthi nginya gwikinya Friday. Warega kuhinga wines and spirit ciothe cia Kiambu ira operate ciarega kuhingwo by this weekend gugikinya Jumatatu ni tugoka kuhinga. Itua riri rikinyanirio thutha wa njohi gukorwo ikinyuo kaunti-ini ino mugaru na watho uria ugathikitwo ni ministry ya ugima wa muingi na kuria riu uhoro uhithukite ati kumwe na kumwe njohi cirendio na njira ya hitho. Kiundu kimwe kiria gitumite cases ici ta guku Kiambu ikorwo cingihite o ni undu wa gutuika ati andu matiretigira andu maraingira ba ituraga ihinguritwo na andu aingi mohigire tondu ba ni ciahingirwo magacoka magathiururuka makoiga ati mara operate wines and spirit na kuu nikuo marenderia njohi na nikuo andu maranywira njohi. Undu uyu ukite thiku nini tu hituku thutha wa county commissioner kaunti-ini no Wilson Wanyanga gucakaya uria njohi cokete kunyuo na andu magacokereria miturire yao ya kawaida mategwitigira utambia wa coronavirus. Ni tukuhinga na tucoke tukunyite, but more importantly ni ati twahinga ni twakanja license yaku na gutire hindi ukaheo license ingi ya kwendia njohi forever. Ene irabu kaunti-ini ino nimonekanite kwaga kuiganira na riathani ria Nyoro makiuga biashara irabu ni imwe ya biashara iria yandikite andu aingi makiria kaunti-ini ino na ningi thirikari nene ndigiritie wendia wa njohi cia kunywira micini. Ne irabu thaici mena mathiri matahotete kurihe ne manyumba aria angi indo ciao cia nyumba ni cinyitetwo migwate makirwo matihotete kuriha nginya rent. Aruti a wira irabu ene irabu ni makiria ma 3,000 Kiambu county na makomborete nyumba makiria ma 4,500 magacoka makandika andu makiria ma 25,000 andu acio othe matire wira na aria maratwira tuhinge kana gutikwendio njohi ri tutire tuona magite kuhe mushara muthenya ona umwe. Riathani riri riukite o riri nayo thirikari yonanitie matanya ma guthondeka watho uria riu ukuhuthika kugiririria andu kunywa njohi mari irabu-ini kana mikawa-ini na riu no njohi cia gukua ciritikagirio kwendio angikorwo watho ta ucio ni ugukinyanira. If it is there, it should be aiming to address the issues of alcohol consumption that were addressed in the Presidential Directive of 6th July that we talked about yesterday. Ni gukoretwo na mateta ica ikuhi megie uria andu marathie mikawa-ini kunywa njohi ningi amwe ya atongoria kwa muhiano Senator wa Nairobi Johnston Sakaja makinyitikana mari irabu-ini thutha wa mathaa ma kafyu. Kameme TV ngithie na mbere na gukuguriria maria maregariura kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Wanjiku wa Wanjiku. Joel